our duty is to empower individuals, families and communities, and to enforce the rules of fairness and to give all Kenyans a chance to thrive and excel. Nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mĩaka 4 mĩhĩtũku rĩrĩa arutire kĩĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Na tondũ kwĩragwo kĩrĩkanĩro nĩ thirĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩerĩgĩrĩirwo kũrugũria reri ya kĩrĩu thutha wa itĩna rĩa mbere rĩa kuma Mombatha gũka gũkũ Nairobi kũrĩka. Ĩno nĩyo reri ya mbere gwakwo nĩ thirikari kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi. Reri ĩno rĩu nĩ kũhũthia ũthii kuma Mombatha gũka gũkũ Nairobi, kũrĩa rĩu thabarĩ ĩrĩkoragwo ĩ ya mathaa 5 handũ ha mathaa makĩria ma 10 reri-inĩ ya hau kabere. Reri ĩno ĩrĩ na icukĩro ta Mariakani, Voi, Mutito wa Ndei, Emali, Athi River na Syokimau na ingĩ nyingĩ. Mũthenya wa rũciũ, icukĩro-inĩ ici ciothe mũtongoria wa bũrũri agakorwo akĩrorera ũrĩa reri ĩno yakĩtwo na oho arĩrie mũingĩ wa icigo ici. Gĩtũmi kĩa reri ĩno gwĩtwo Standard Gauge Railway nĩ gũkorwo atĩ wariĩ wayo nĩ mita 1.45, kĩrĩa nĩkĩo gĩkĩro kĩrĩa kĩhũthagĩrwo nĩ mabũrũri maingĩ thĩ yothe. No hihi rĩ, reri ĩno ĩna ũtiganu ũrĩkũ na reri ya hau kabere? Inaweza beba hata double stack containers na itaenda kwa kasi sana kuliko hii ya kwanza. Na tukiaria ciĩgiĩ ihenya, mũgithi ũyũ wa Standard Gauge Railway wĩna ũhoti wa gũkorwo ũgĩthiĩ kilomita 120 thĩinĩ wa ithaa rĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩũhotithia gũkorwo ũgĩcinda ũcio ũrarĩ hau kabere wa Meter Gauge Railway, tondũ guo ũrarĩ na ũhoti wa gũkorwo ũgĩthiĩ kilomita 50 nginyagia kilomita 60 thĩinĩ wa ithaa rĩmwe. Na tukiaria ciĩgiĩ ũkui, mũgithi ũyũ wa Standard Gauge Railway wĩna ũhoti wa gũkorwo ũgĩkua andũ 1,200 thĩinĩ wa rita rĩmwe, ũndũ ũrĩa onaguo ũhotithĩtie gũkorwo ũgĩcinda mũgithi ũcio ũrarĩ hau kabere wa Meter Gauge Railway, tondũ guo ũrarĩ na ũhoti wa gũkorwo ũgĩkua andũ 500 nginyagia andũ 600 thĩinĩ wa rita o rĩmwe. No hihi rĩ, nĩ ũrĩ weyũria kĩhumo kĩa mũgithi kana reri gũkũ bũrũri-inĩ kĩanjĩrĩirie ha? Reke rĩu tuone. Nchi yetu ya Kenya kweli ni mzuri. Waki wa reri gũkũ bũrũri-inĩ wambĩrĩirie gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha mwaka-inĩ wa 1896 kũrĩa injinia White House ahetwo kandarathi ya gwaka reri ĩyo. Na mwaka-inĩ wa 1901 reri ĩgĩkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Gĩthumo. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 Angeretha nĩ marĩkĩtie gwaka kilomita 930 cia reri ĩyo, mena muoroto wa kũnyitithania mabũrũri mothe ma Afrika ya irathĩro kũhĩtũkĩra reri ĩyo. No bata mũnene wao warĩ kwĩgwatĩra rũĩ rwa Nile rũrĩa rwatwaraga maĩ mwena wa Misiri kũrĩa Angeretha mekaga ũrĩmi. Mũgithi nĩ wonekanire ũtegũkorwo ũgĩakwo rĩngĩ thutha wa mĩrũthi ĩtagwo man eaters gũkorwo ĩkĩrĩa andũ arĩa makoragwo magĩaka mũgithi ũyũ. No hihi rĩ, nĩkĩ yekaga? Mĩrũthi ĩno mĩrĩ ya andũ kana the man eaters of Tsavo yarĩ mĩrũthi ya mwanya tondũ hĩndĩ ciothe yonekanaga ĩrĩ na mũmbĩre wayo ndwarĩ na ũtiganu na wa nyau, ũndũ ũrĩa warĩ hinya kũmĩkũrana na yahithũkagĩra aki a reri ũtukũ na ĩkĩhitha mũthenya. Nilifika mahali hata Wahindi waligoma mpaka wakarudi Mombasa, na baadaye waliuawa na Colonel Patterson in 1898. Ndio Wahindi walirudi kujenga reli. Kuma Tsavo reli nĩ yakirwo nginya Nairobi na ĩgĩtamba nginya mwena wa Limuru na ĩgĩthiĩ na mbere nginya Gilgil, na mwaka wa 1900 ĩgĩkinya Naikuru, naguo mwaka wa 1901 ĩgĩkorwo ĩkĩrĩkia gũkinya Gĩthumo. Thutha wa ahĩndĩ kũrĩkia waki wa reri ĩno, amwe ao 2498 nĩ makuire kumana na ndwari, mĩtino, kũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka, ũndũ ũmwe na njũkanĩrĩro kumana na andũ arĩa mareganaga na reri ĩno ĩhĩtũke mĩgũnda yao. Na thutha wa mĩaka 25 reri ya mũico ya ũraihu wa mairo 64 nĩ yarĩkirio
na kunyitithania Nakuru na Eldoret.